Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Dio nikio muthe ndegwa ndina gikeno guo. Ona kuri uria kuri tondu tutingirakarira Ngai na Ngai tutingimuria ciuria na maundu mangi mari iguru ritu na gikeno kirio ngoro. Wambui wa Githurai geithekane wa ngania ni maundu maria uratwandikira goko studio rucini. Njitikiria tuthie kundu gwitagwo Kabaru. Kabaru Kieni Nyeri County. Na Kabaru itongoragio thiini wa mbunge ya county ya Nyeri ni Njiiri wa Wanjira. Mheshimiwa Njiiri wa Wanjira niwe wathurirwo akondirahitia ni andu a Kieni ari ta MCA wao. Na ni akinyete goko studio. Njiiri wa Wanjira geitheka na karibu sana. Ndageitheka muno kama wa Kang'ethe na njokeria Inoro ngatho na ngwire Kabaru ni Inoro na Inoro ni Kabaru kabisa na riu guti kindu tuthikagiriria kingetiga we nawe ni andu ni makwendete andu a Kabaru na makoigo chere na ndi thondeka ichere ria na ndukae gutiga njoro wa githinji mukania nake ne tugoka nginya Simon Kibe kwanja ucio mutiga mutige muke nake muno tatwira atire nundu wa mundu toi Kabaru we hamafu-ini ya Nyeri. Kabaru ni ward area eheaga Nyeri County irio. Haya. Is part of that wards we have in Kieni, in Nyeri. Nyeri Kieni constituency. Na niye body te Mount Kenya National Park. Wito jogu ndukwenda guthi park. Acha. Bogo ndukwenda guthi park. Mucionaga mwe muci. Tucionaga ro hau. Na niguo turoria thirikari nigetha tuikane nacio wega. Rugiri rwa nyamu ndikarie mboga to nicio woiro itu. Na niyo ngorodi itu. Na ndikare karati to nicio tumige nacio. Koguo ri Kieni neri mwaka-ini wa Mount Kenya National Park. Igacoka tukariganio na ruwi. Turi mwena uyu ungi kwa munene witu wa bururi Uhuru wa Kenyatta State Lodge. Ruwi ruriku tawo Sagana River rurene Sagana rurene Kenya Sagana River igereiria gwituganitie Kieni na Mathira constituency utukaga na Kabaru ward na Ruguru ward. Niki itarahona tajira ndiriri ne joe muiga ne joe na rumoro wa Kinya chaka ni waona uigire njira guthi Mountain Lodge kilomita 10 on your left way to Kimahore niyo headquarters nigwa Kimahore kwi mahira maingi niko kwa wao mwa mutahi mutigaire githingithia no wako gwitu ni kundu kuyo ningi na commandant wa GSU ri oimete itura ri koguo ni itura ri abata Kabaru mahira macio maingi no maturaga mekuo na utondu wa nisha na gucenjia kwa climate change kwina thina wa mai na nikio turageria wothe na nikio ndirarura horo wa mai tondu mai mari maingi ni manina nini no still no kwega maira mari okuo no ni marende kama mangi maingi moi makiri maine mangi mathia kinya na faru mai mari maingi ona ru Kabaru tikuru is the only ward area igiota kuyana irio na ithui tungienjero demu turende ithatu na ni ndirerirwo ni murata wako handu nguruta demu tuguteithika muno no chono wera turutaga niguo thengio Njiiri ithu tutire uiro no ne turi boga na turi karati urimi niguo uiro wa urimi niguo witu ithu tuthiaga kinya sande toi makanitha tondu ucio ni wira witu Njiiri wa Wanjira ono ngithie kongoea kana ki boga nyingi na maundu ciuma Kabaru ciuma Kieni thengio riu ri woka riega riega matondu andu a Kabaru ni megutuma ciuria haha 22488 kabisa ni waigua ni twacira uhoro wa deputy governor wanyu matiraiguana na governor Dr. Karugo ndaraiguana na governor Kahiga na ni amuthitangite nundu wa kurihwo mishara twacoka twaigua inyu MCA Nyeri ni mwakirire ki ati ni mwagurirwo ni mwikirio mondo ndeto icio guciuga ati nigetha riu mathumire ciuria ciakwa ithu MCA tukira twakirire ni wira uraruteka governor witu His Excellency Mutai wa Kahiga ni mundu thikagiriria na ni mundu turutana kia wira kiugo gitagwo budget ajitaga kajira mheshimiwa wa Kabaru ukwenda twike atia na wabici yake ona ndurigaringaga ni akoragwo oi na muthuri mwega muno na ni mwana kaita mungora utubangaga na ni oito twina wira kundu kungita twigaga hau koguo ni wira turutaga na tukajitanira and is a good leader tiga kora kamwarimu riu ni kaba mwarimu so Nyeri autaira ni kukorwo twina urumwe na guthikaniriria tigo kira twakirire tari gwako Kabaru wira ni murute no rotari murute ni ukurutwo na ndenda achere gwakwa no guthie thibanga na goka koguo ni governor thikagiriria haha makikani iguru na deputy deputy governor ri ni wira heagwo na agire guthikiria munene wake
na munene wake ni wagire kumwira thiaga kana thiaga riu ndingenda kuingira muno tondu nie kwanza ni supportaga atumia nie nderetwo ni mutumia utari muthuri wa njira wa Njiiri na ngakinya hau no riu wira niguo ataheagwo na hihi ndikiugira gituma guthii uguo no ni njui deputy governor, deputy president, deputy headmaster agirire kudeletwo wira na agire guthikiria munene wake. Thank you. Ona cikinyie hau. Yes. Athikiriria munene wake. Agire guthikiria munene wake. Weekend yo rathirire ni turonira maundu tutari tuona kieni. Sawa. Geke kianyu. Kavitha. Wara ni kuhingwo andu ni meguikaniria mahiga. Mutumia ni kuhurwo nyahunyu kanitha-ini agatondekerete t-shirt yake ya makiriku. Na njira nguhita twesa maria maundu macio. Oro wa kuhura na gutire mundu wahurirwo kanitha. Ndena video yo. Na ngakenera muno ni kwa. Ya mundu akihurwo nyahunyu akigatagwo kanitha. Na ni ngakenera uhoro ucio muno. Wa mundu kuhurwo. Wa guka. Okay. Guchera kwa deputy president kuria. To ithuĩ tuiguaga office sasa, ithuĩ tuiguaga turendo maendeleo. Tariu deputy president yoka. Barabara itari yahutio yanjĩrĩirio thukũ ithatũ itigarĩte. Na nĩ njũĩ onako nĩ yarĩ thondekwo nĩ pressure yatumire. Kwoguo uhoro wa kuga nĩ okire kana ndokire. Ucio wari wendi witũ na no twende achere meri matatu na nĩ aranjĩria niĩ personal nĩ agũka mbere ya December. Haya. Kiuria kiuma ngahi haici undu tocio nduri woneka ni undu wa mukenirie kana ni undu mwawonire ata mwawoire na njire hana atia Njiiri wa Wanjira barati ucuru na ni njuga kabaru thayo tondu hindi ciothe riria mwarwa andu nio maumiaga gutingioteka no riu kanitha kama gwa Kang'ethe ona ungithie Isiri kana ku ndugagire kuhoya mundu rutho ungithie kanitha no uthio chere na deputy president mundu hoyaga Ngai wendete Ngai na wendete maundu ma uthio wa na mbere na ithio twakenire na ngiuga oke noke kuwa ni ona ndiendaga kumenya roka na njere riko otoke ateithie kabaru na ateithie kanitha na ake kanitha kabaru maundu maya mutongoria Njiiri wa Wanjira todo hi ni ugukimenya mere matatu irio tuna guku tutoire na ni tuko tukira video icio cioria kwari kana kohanaga ri ona ni cio icire cia kwanyu kabarure ni ndirona hare ni ha ni kuhamenya acha hare ti kuria ni na rumoro guku ni na rumoro haha hare ti kabaru ithu andu akabaru turi andu ahoreri tutari thina muingi no korirwo mundu ukite utuku ndako no ni kwanyukiani ati no korirwo mundu ukite utuku no korirwo ukite utuku tondu katiba ndigi kugirio gichere na ithuĩ no tukwenda gucera kabuto no gure indathi no gure ikombe gya chai koguo twendete ageni thengio ngoda kuria atiriri maundu ma ni gubangwo kana kiundu gya kwirehe hindi ndikwenda kuga ni ate kana atia tondu today kwina gathina depression iri kuo youth yaitu matie na mawira nduko ni ndiguteki mathaa meri matatu kwena mundu eri kana tatu ni koguo ndikuga ni kubangwo no ni kwahanikire uguo but it was very bad na ni uhoro wari muru muno ni mwiragia niki kwanyu no kuo gukagwo kanitha to kuo gukagwo kanitha ni guthia kaingi no gwitu ni hindi kurakura ta kabari uratura thutha kama gwa Kang'ethe ona ndiroikaine ona rimwe njiragwo atiriri o ni MCA wa remote area koguo kinya guka kumenya na kwene kabitha ni ndiratumire kabari umenyekane kureragwo handu hetagwo tagwa gachira kau na guthii kwa nyamu na ti nyamu ni andu akabaru wira mautaga kama gwa Kang'ethe unguka gucera kou ni andu matakomaga na maheaga bururi wa Kenya irio na Nyeri county 40% ya irio ni yego good ni kugwetete uhoro wa mai woiga thina umwe wi kwanyu kabaru na kieni ni mai no ni njeriga kuigua uhoro wa the Sagana regeneration water project yes icio ni kucimenya tatuhe ni gwathirio kaundu kau na uhoro wa mai no wabata na twanerirwo kinya demu na riu ni tukumiona na tukunyita uguo na indo icio ni cia no confusion na no kuga atiriri andu maka kuiguana tondu mugia communication kama gwa Kang'ethe thina ni ugu but if you communicate well na riu ni tukumira andu mathi makio ni gukwagira ha ndaigure hakiro horo wa milioni 800 ri anga ciari cia mai anga ikirorio na kuri no igure ndeto ta icio ni ndaigure no ti ndeto ciari mehemehe yo ni ndigiota ni mehemehe yari mehemehe ndigiota ku horo wa ma to ni horo itangihota gukwira kiria no icio ni mehemehe na ni ndienda mehemehe kama gwa Kang'ethe ni nyendaga kurutira andu akabaru wira magie mai cia na ithome anake mathake mubira ni no ngonyenda ndienda maundu maingi ni na ni ngomaga kabaru na ngoima kabaru the MCA uria umaga kabaru na akoma kabaru no ngienda kumuona tiga riu ndi haha na ndoima ngothio kabaru iyo kabaru ikaraga na andu ni njikara na andu kou no ngiuria kana ni thaemo kana ni ki na kwa kuri hingo igere na gutire ngui na itihingagwo gwakwa ni upeni na ni ndire maundu maingi kabaru buragwo ni andu no amwe makiuga ati ni akurokerwo ni andu gwake muthenya
ũngĩenda kwaga gũthubũrwo nĩ andũ rĩ tigana gĩtĩ kĩa mũingĩ no rĩrĩa woya gĩtĩ kĩa mũingĩ woya gĩtĩ kĩao na njuga gĩtĩ ti gĩakwa nĩ gitũ koguo wĩra ũcio no nginya tũrute koguo ndĩmeraga karibu ona ni mangĩaguka nĩ nithiaga kũmetha kũrĩa marĩ thitima ihana atĩa kĩene thitima nĩ roka wega na njokerie His Excellency the President Uhuru mwega kwa Kenyatta tondũ wĩra ndũngĩrutĩka mũthenya ũmwe no ũrĩa ona ndakorire ndagĩka ĩno na no igũthiĩ na mbere na ũhoro nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ kwega na nĩ kũrathi wega tondũ nako kũrĩa gũtakinyĩte nĩ gũkinya na nĩ twarĩtie na ngera mheshimiwa wa Kieni kaniri kega harĩa hatakinyĩte na arekete atĩ nĩ agũkinya no nĩ iroka na nĩ irathira ona president agĩũkĩte kama gwake thio kũu na agĩakia thitima koguo nyonete president ngona former deputy prime minister Musalia Mudavadi na rĩu na deputy president Ruto mokĩte atatu hĩndĩ yakwa hĩndĩ ĩno ya corona koguo nĩ kũndũ kũrathime ona nĩ ũgũka kuo mwena njĩra wa gĩthĩnji nĩ tũgũka tũgũcera twerwo tũke rĩ ithuĩ tũtirega gũthiĩ to Njoroge nĩ agũcera kuo rĩ county ciothe rĩ rekĩambĩrĩria Nyeri tũmenyo na gwĩka county 47 rekĩambĩrĩria county 19 county 019 rĩu rĩ he mũndũ ũranjĩra gwitũ nĩ Kabaru Kamau njũrĩria mũcimo wa Njiiri wa Wanjĩra why does not develop our roads are bad during rainy seasons kwĩ barabara ũtahutĩtio kũu tatwĩre horo wacio ndagĩka ĩno rĩ ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ ndiramenya nĩ waha no gũtirĩ handũ ndĩ sublocation inyanya na sublocation ciothe gũtirĩ tarĩ hutie na rĩu kabara ndagĩka ĩno gũtirĩ handũ ngari ĩtangĩthiĩ ndagĩka ĩno na budget ĩno twĩnayo nĩ rekĩrwo nĩ gwĩkĩrwo mahiga nĩ makwanjĩrĩria akorwo no wa mwenda wa Judea kuri barabara yakwa wa Julia kuri barabara yakwa wa Home akorwo nĩ mwena wa Kadune kuri barabara yakwa Kĩbunja woka mwena barabara ciothe ndagĩka ĩno ona kono urie hihi no korirwo kari kanini no ndĩnama ĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ gagũthondekwo haya bireri nĩ gwaku bireri nĩ gwakwa ĩyo nĩyo bedroom ya Njiiri wa Wanjĩra iyo nĩyo bedroom nĩyo bedroom nĩkuo kwarĩ gũkwo shashi nĩkuo gwokirwo na no kuo kwarĩ gũkwo na no gwokirwo haya mũndũ rauria atĩrĩrĩ arauga etagwo Joe nataka uambie MCA Njiiri wa Wanjĩra atutengenezee daraja moja tu though kazi yake inaendelea vizuri. Haya. Wira waku ni arauga wira ni arawona no ni arenda gatarasha kau. Korono kuhotekeke gakwa. Gutiro ndũngerema tondu tutawaira hamwe na tukanyitanira. Na nĩngwĩra Joe etikire ũguo oe namba yakwa ndarikia gũkũ anjire gatarasha kau na ngũkorwo personal nĩ tukwĩra Joe bia gwĩtumeke. Kwanja nginya rĩu ũngĩ ũgwĩtona nsere arauga harĩa Bogo-inĩ darasha ya Bogo-inĩ nĩ wathire na ũkĩmerĩra na ndĩrĩ yakwa. Kai waĩrĩire andũ nĩkĩ? Ndekire atĩ Bogo-inĩ darasha ciarĩ maita merĩ harĩ yumĩrĩire mũgumo-inĩ na harĩ yumĩrĩire mwena ũyũ. O andũ magĩtũikara na andũ atano atandatũ a kanitha makiuga njakeria nĩgetha njake ĩno ĩngĩ no rĩu ndagĩka ĩno hau ha mama Eric na nĩ factored na ndacho nĩ gũthondekwo ona ndarĩ hoyo ni mwenye nditumanaga acha ni thia mwenye tukauta ira pio wakwa irundo wa mbui tukauta na andũ akwa no ni nditwara na ndirarĩ oho watwĩra atĩrĩrĩ Kabaru nĩ kwa arĩmi nĩ kwa arĩmi Kabaru na he rwĩmbo ndaririkana rwa gĩtonga wa Gaithuma rugwetaga ũhoro wa ũrĩmi wa kwanyu scheme Kĩmahũri kwĩ mawĩra maingĩ mboga ĩrĩagwo waru tũrĩaga na indo ingĩ nyingĩ ũkĩgweteria mũrĩmaga ciumĩte Kabaru mũreka ta mũrĩta kaunti ya Nyĩrĩ kuona atĩ thoko nĩ yoneka nĩgetha na mũrĩmi ũcio ũrarĩma mboga ũrarĩma waru nĩ ararĩhwo wega one kĩndũ mũhuko tarĩu nĩ thiĩte kwĩ His Excellency the Governor Mũtai wa Kahiga na ndakwĩra nĩ mũndũ cooperative na nĩ mũndũ ũiguaga na tũgathiĩ handũ etao Karandi na tukageria gwetha handu tungĩetha factory ya mboga kurimwo mboga icio ikahota kuigwo kuu na ithondekerwo harĩa ikuigwo nĩgetha tugĩe na value addition koguo mboga nĩtũgũthondeka karati nĩtũgũthondeka no through His Excellency the Governor na through niĩ ona World FM kĩrĩa mbeca iria hayagwo nĩ iria tũheagwo nĩ Mũtai wa Kahiga ũrĩa ũcio nĩtũkũruta na nĩtũkuona wĩra na wĩra ũcio nĩũkũrutĩka wega he mĩbango hĩ ĩyo tondũ rĩu rĩ mwatigia kĩ kamwatigia kĩ kĩrĩ mwaka tũthura ndagĩka ĩmwe no gũsave Kamau wa Kang'ethe na ithuĩ wĩra tũruta Nyĩrĩ ona tutigarĩtio na tutiratara tutiũrĩra gĩthurano gĩgekwo ithuĩ no wĩra kinya mweri wa kanana next year na tondũ budget nĩtũhanĩte na nĩ factĩte hau it will be done na wĩra ũcio no ũrutwo no ngĩakũrutwo nĩtũkwanjĩrĩria consider it done yes wĩra tũkũruta piũ na tũtũrauta as a team tarĩu hĩndĩ ũraigua Sunday MCA othe gũtirĩ MCA watigarĩtwo tũkĩte ithuĩ tũtwaragia kĩndũ kĩmwe tũrĩ anda majority witũ Kanyugo na tũcokanagĩria gutire watigetwo mũgethiko magĩũka kũu nĩgetha moke manyitĩrĩre na tuke ũndũ ũmwe MCA a Nyĩrĩ marĩ kũu no anga ũrĩa ũtaraigua wega hihi kana ũtarĩ kuo waina kaundu no othe marĩ kũu koguo we are working as a team koguo ndathiĩ ndoiga ũhoro wa mboga ndoiga ũhoro wa karati othe nĩtũnyitanagĩra MCA Nyĩrĩ mũrĩ a kĩama kĩa UDA ndingiugĩra mũndũ
no tigiti ĩrĩa niĩ Njiri wa njĩra ngathiĩ nayo 2022 nĩ UDA nĩ UDA nĩkĩ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe na nĩtũĩ ũguo atĩ mũbira ũthakagwo mũbira ũgũthakagwo nĩ captain na assistant captain akamũteithia. Captain wa Jubilee ni His Excellency Uhuru Mwega Kenyatta, a very humble man, mũndũ mwega mũno warehire peace bũrũri ũyũ na rĩarĩa deputy wake ni akĩnjĩra mĩaka 10 yake na mĩaka 10 ya Ruto. Rĩu ndagĩka ĩno nĩ hĩndĩ ya deputy president Ruto. Nĩ ũndũ wandĩkanĩirwo ũcio he maandĩko atirĩ maandĩko marĩho no ũteti ndũrĩ maandĩko no ũteti ũrĩ maũndũ macio na nĩtwĩtĩkĩtie no Uhuru augire yake no ndaugire oigire yake 10 na ya mũnini wake 10 no ndaugire ya rũrĩrĩ ti rũrĩrĩ he andũ rũrokĩra ti ũhoro wa rũrĩrĩ haha ona tirikĩria tũraria ũhoro wa Kenya na niĩ no njũrie kabira icio ciothe 43 tukorwo nacio ikorwo nĩ kabira ĩyo twarie ruga ĩmwe ona ko ũtingĩhoteka no ni hakwa atĩ rũrĩrĩ ona ndiroiga ũguo tondũ nĩ kĩĩ ndiroiga tondũ nĩ ateithĩrĩirie na nĩ mararuta wĩra handũ hamwe ũrahũrĩra marebe kĩama kĩa UDA na niĩ no ũrĩo Jubilee na niĩ no hoye Ngai andũ kinya kanitha ta rĩu pastor wa Full Gospel na ũrĩa ũrarũgamirie ũhoro ũcio ehinge thukũ igĩrĩ andũ a maiguane anene akwa tũnyitanĩre tondũ communication nĩ kĩndũ kĩa bata gũkũrĩtie atĩrĩrĩ ũrahũrĩra marebe UDA no ũrĩo Jubilee nĩkĩ rũgendo rwa rũicio rwanjagĩrĩria ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa ngũkaga Nairobi ona rĩrĩa rĩ hwaĩ ndĩregire gakuo gaka nĩgetha njuge kĩ koguo ndio gĩkĩ no ĩyo nĩ ngari ĩrĩa ngathiĩ no nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria no nĩeharĩria na mbara no kũnyitanĩra na kĩama kĩu tũrĩ hamwe na tũgũteithania. Nĩ kĩama kĩũmbĩtwo na mĩthingi hana atĩ nĩ kĩama kĩa bata tondũ kĩama kĩu kĩraria ũhoro wa mũndũ wa thĩ mama mboga mũndũ wa nduthi andũ acio na nĩ andũ acio matirĩ maiguo andũ acio matirĩ marorwo andũ acio matiguagwo gwĩtagwo Njiri wa njĩra gũgetwo mũndũ mũnene no andũ acio matitagwo no niĩ kinya ngĩthiĩ handũ thiaga na andũ a nduthi na andũ a mboga na nĩ wa bata nĩkĩo njikaraga kũu koguo kĩama kĩu kĩraria ũhoro wa mũndũ wa harĩa thĩ aiguĩkane na nĩkĩo raigua nyamũ ĩretwo bottom up mũndũ wa harĩa thĩ aiguĩkane na agĩe na kaũndũ na agĩe na say ndakoretwo akĩiguĩka ndakoragwo akĩheo priority yo nene mũno ona kũngĩthiĩ handũ na borithi ingĩũka ciamba kũria we MCA weka kando ũrĩa akaringwo tondũ ndangĩhota gwĩka atĩ koguo hĩndĩ ciothe mũndũ ũrĩa harĩa thĩ angĩiguĩkana na ithuĩ tũnyitanĩre kinya thĩna ũcio twĩnaguo na heo gĩtĩo wĩra nĩ ũkũrutĩka. Nĩkĩ gĩatũma mweterere nginya 2022 na thaa ici mũitĩ-inĩ mũtingĩka maũndũ macio no tũmeke no ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na rĩu nĩ kwĩharĩria tweharĩria na tũkoiga ona control ya cerere tuge pole but we are going to make it no ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Haya tũkerwo atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ macio makinyanĩre nĩguo tũgũthomaga ngathĩti-inĩ tũkona nĩ harabatara kĩwatho rĩ rĩu nĩ mũgũhoro wa ciringi birioni 30 kĩwatho ũndũ ũcio ndũrĩ watho-inĩ acha constitution katiba rĩmwe nĩ kwaria tu nĩ ũndũ wa gwetha kura kana nĩ ũndũ tũtigwetha twetha kura ithuĩ tu ya serious na nĩtwanjĩrĩirie ũguo tondũ kinya kũu twarĩ kũu andũ a nduthi na kĩgĩothe nĩ makonsidirwo rĩu haha tikĩrĩ haha nĩ kwĩharĩria na ti kũbatisha na nĩtũkũmĩka ũkonsidirwo atĩa rĩu rĩ tene hĩndĩ ciothe kinya mũndũ wa nduthi nĩoragio wĩna kĩũria ũngĩũria tene gũtiaroragwo ũndũ ta ũcio ta twĩre kaũndũ thĩna waku mũndũ ũcio agathikĩrĩrio na akagĩa na say ya kuga ithuĩ tũtirathiĩ na helmet ithuĩ tũrathũkĩrwo barabara nduthi nĩreka atĩ ici na taxi hana ũguo na njokerie Mwai wa Kibaki ngatho mũno the former president na Ngai amũiga ihinda inene atĩ nĩ ahotire nduthi icio gũka anake acio makĩgĩa wĩra nduthi ĩmwe ĩrĩagwo nĩ andũ 5 kana 6 kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrutĩte wĩra nĩ kĩrutĩte wĩra ũroneka wĩra nĩ kĩrutĩte ona gwĩtwo nĩ kĩraruta ona His Excellency the President Uhuru Mwega Kenyatta nĩ arutĩte na nĩ akwenda kũruta nĩ kwenda rutwo mũno rĩu rĩa no gũteithania tũgũteithia rĩa gũkinya rĩ tũthiĩ na mbere na thĩna nĩkĩ thĩna hatirĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ haha wĩra ũrĩa ũrarutwo rĩ mũndũ ũrĩa wa thĩ rĩ ndahetwo chance ya kuga atĩrĩrĩ akwenda na akwenda ũũ no njoke njake barabara no mbere ya njake barabara ĩyo nĩ ngwenda gwĩta andũ 30 kana 40 nĩgetha njugũre makuga moige ka tũgwake no kĩgĩo no wĩra nĩ mũrute na His Excellency has done his job. Ngaigua ngũkĩrwo atĩrĩrĩ andũ kahiona kwao andũ na kĩama kĩao o itũra na kĩama kĩao gacoka ngaigua atĩ UDA ndĩrenda gũthondeka coalition na mũndũ marenda mathiĩ gĩthurano marĩ UDA ndiũ ũngiuga atĩa hau ha o itũra na kĩama kĩao o rũrĩrĩ mũgathĩ kũnegotiate ũrĩa mũkũmba thirikari tondũ mũndũ maranjĩrire mũruĩra kwene ndomaga sawa na nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe itarĩ ndundu ĩmwe rĩngao na njũgũ nayo
koguo hindi ciothe mwaikara hamwe kinyamu ki mwaikara hamwe nyitanire mutigwika atia mutikahurwo riu kiama kia UDA irenda yaragie na mwari omwe tondu mwagea aria atano atandatu ariugaga west oyakoiga north oyakoiga haha na ndakinyirira no riu twagea na mundu wari omwe kunyitira nie ndirenda kunyitana o ria ndingenda Kenya twike emwe na ko Kenya no tuke muno tuthi na mbere so kiama kia UDA I'm supporting ikorogi kiama kimwe tunyitanire twaragie mwari omwe na tukagea na mundu omwe gututongoria na gatura tuguthie na tuguthi na mbere kiama kiu ni kia kiama kiu ni kia wa Kenya ni gitu ithuothe Kenyans tikia mundu omwe kiratongorio no ni kia mama mboga ni kiratongorio ni andu othe no indi ciothe ona ungithie park hari njogwire koro haria mbere kiratongorio ni deputy president Samoei Arap Ruto njogwe yoragito hau mbere ugwa wagweta ri ni mumiui ni tumiui tumiui kuma tene wakwa ni ndimiui to ndimui kuma tene na ni ndimui ni mundu wa wiyethagira ni mundu wa nanoga na kiugo gikuragwa hasara bwana Kamau tikuga mundu ni muthini ni mundu strugglete kumo haria akendia mboga ikoima ciringi 5 ikora kanege agetha ciringi 5 sakoini agetha ganduthi kaga agetha kigiothe ikerera rukuine nyoka ne koimira koguo ucio ni wendi wake na kigiothe koguo nerereire no ngigia kanduthi ni ukwenda kugia pro box wagia pro box ni ukwenda kugia filter wagia filter ni ukugia V8 na koguo ni kwega ni kuhazo na ni gwetha na ndakona hasra matiko maga the work day and night makahura itonga ndikuhura itonga gutire gitonga kana mutheni hari ngai ithuothe turi hamwe ona hasara ucio muthenya umwe no agatonga koguo timbare riho na nini kaba ndi mundu wa thayo aya mundu gwitwo macharia wa Kamango Kikuyu constituency agatuma message akajira ni marugamie mama boga ni marugamie boda men thini wa ite icio na tuone makimekira campaign agikorwo ni sincere Kamau akang'ethe mutumia uria wendagia boga haria kabaru ri arugamio na UDA gite kia kabaru gite tikurugamio mundu arugamagio gite ni gwetha wetha tuone niguo macharia ruga na tuone mutumia ucio agikiro campaign ne tuone mundu wa chairman wa nduthi kona akirugamio na UDA gite kia governor na ukekiro campaign tauni njugite ukabaru mundu wothe ongenda kurugama ni arugame ni oke na ni ago support na UDA na UDA ndiri mukiria giothe na iti akorirwo acio muci cia mukorire mugunda koguo gite gia kabaru kana gite kia governor wa Nyeri no nginya ukio gethe na no nginya ukia kuri mama mboga kana uriu gite giothe is open na uti mundu korwo hingiririo haya gatumiro message ya ngero atiriri thitima ya riri na ati hakuhi na kwanyu kai message yoyora I come from Bireri na hapo juu ya kwa Mhesh ndio kwetu hakuna stima I'm worried Magdalene Gofia noanga nyumba ithano na nyumba ithano kuko ngegwothe kwena thitima handu itarakinyite no ni thiete gwa Kenya Power na nga make sure within a short time neguka na ngahota kwaria na mweshimiwa Kinya wa Kieni Kinya mucemanio arari kuo no ndachua ciothe kiria no iria ire direct na njiri wa njira ni street lights na nijekete Bireri na nigwikirwo kuma kirathimo Kinya Jackson Villa na nichikirwo gichagi na gekora sojet na igekirwo Kinya Munyu no icio ingi ciothe niguthie kwaria na manager wa Kenya Power no thitima icio niwikira no ni ndwate horo ucio kiani kiagaga mai niki kiani kiagaga mai ni mismanagement tondu mbura yuraga mai mekuo to tutire kogoro wa gutega mai ona riu ni ndirerirwo demu ni His Excellency the Deputy President na ni nguthi gwake twarie nake anyonera tuwika tondu tutitegaga mai mbura yura tugacoka kunegena thutha michio twingi guo imwe ndire matangiona ni he atutangi komwe ni ni nyataga ku tamu turathire na jokerie His Excellency jokerie Honorable Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ngatho through Rahab Mukami mama witu mama Machinani ni matwejerio water pans na mutumia ucio ni wa bata na mutumia ucio yaheo gitio to water pan tweje magana meri uguo ni twateithia yuthi na turagia mai koguo kono utekwejerwo damu igire twejerwo water pan icio mai matingiura na ni tukarora ku thura kigiothe no ni ndoraga maundu maria mari county itu no maundu moka na kuria iguru ri ni thiaga kwa governor mutai wa Kaiga tukaraniria and things are working haya he mundu rajira Kamau era muthuri ucio ugwitwo Njiiri wa Wanjira thimo ya Gikuyu yugaga wega umaga na mucii thank you wodero gwe wega umaga na mucii na niguo kwagirire na nikio roigwa nie ngomaga kap Bireri ngoima Bireri nigetha tona na andu na no buku kwike haya kiuria kiu kingi turacira ciothe ni ciuke kiuria kiu kingi kiauma kuri mundu etagwo Solomon Kuria
tayari ni turaigura deputy president ona kera hurira marefe kiama kia UDA ona regwa tari kiora hurira marefe no muri Jubilee tiguo ni ndirahurira hindi yo yakinya ya guthie yo ni ongarira ngathie no 2022 ni turaiguire ati deputy president ni ara endosire kana ni ara hitokirie ni aranyitire guoko Susan Keka arugame na ikuru governor na irugo kangata kuria Murang'a acio ni mama boga niguo Solomon Kuria adu matige gwitigira Kamau wa Kang'ethe no is it fair gwika uguo no utari urona hia ri tiga gwitigira matunira mona ona guikia ndia kiri uguo ni kiri kiama kia UDA na niguo tukwa to be free and fair ne endorsement ri ndiagirire ona gutiagirire uguo ni andu akana twamurama maguna na fair rukwa kugoka kwirwo korotwo mundu murashidana nake ni mokio na meho andu akabaru ni makoiga Njiiri anja ni arikitie urio ngi na nie kuma tene wakwa tondu ti ndi ya mbere ya kuhotwo nie urio kahota nie ningetikira na ndigacoka na thutha ngathie ndimere njikite no nake ugo no na ni moyo guo na ndimaitate na othe nie kinya ndimetaga ngoiga wore nda urugama koguo ndire bara na tukaiguanira mbere tukire MCA wekaga te MCA ye gai ni anyendete ni nduragwa watu na nigure ndagutogorwa jogu na nikyo kinya ndikihete gitio kuria na twatirithio ni kinya mundu etagwo Njeru uhoro wa rugiri koguo ni njikarite gwatua kambuni etagwo Abercrombie & Kent na Pullman na ni ndage kaundugura ngidaiga tubiri ndeko muthonyo ati gutuike ni ndoya kamera kana ati kinya kuria ndi corrupt free na nikyo njiguana na andu akabaru koguo experience ya ndena onene na ngakenera His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta handshake iyo no supportaga ati ni kwagire peaceful urio handshake tondu mbere yoko ndekite oguo kigiothe gutimwe ni ugiuka na kigiothe koguo nda mi supportire that one I supported ni kwagire peace no itu na gikenero horo coffee dio kire wiro cio gaguka wiro cio ni wira utaraira muno na tugiateithania muno no ende handshake thie na mbere ni ndigirera tondu ni ndenda kwiguithania kinya gwakwa tugeithanagia kinya na andu othe na kigiothe koguo hindi ciothe riria muraiguana riria kwina bara ti guthia na mbere no riria muraiguana ni guthia na mbere koguo ni no nyende andu mageithanie muno handshake yakira niguo oiga ni undu wa kurehe uthayu bururi arehia handshake ri na takadi na ni andu ega totibara marehire kinya gwaku Kang'ethe ungienda wikara wega taiguana na mutumia mwahitaniria bedroom mutio na mutikare ha metha-ini reke ciana itiga kumenya ciana iguthoma na cikare wega ni njugaga thayu na thayu guti kindu gegata thayu mundu angikoima thayu ndu angenyi mathayu ni ndimweheragira ni thia muno ni ndingiona nduru wa thato ni guthomero hanene ni njuguthomo hanene nguraga uri haria ngamenya utu wa thayu ni ngakura tekira ngerekano ya uteti-ini riu wikaga atiriri uteti ti kanitha uteti ti aria ugathii guthoma Biblia na no nginya tuikania ni na twayukania hanini no indi ciothe aria horeri ni makaga ya thino ne tari hinya nyua mujua iria ingi koguo kaba kweherera na ndukare bara ni kaba gite ya kabaru githie na ndikaringe mundu kandi murume kanjuroge mundu ni ndingeutaira ucio haya no wega ikabitha ni ndi ya kabaru ganyo kabaru na andu kabaru ni abata kinya guku kwa inora ni andu kabaru ngari ndiratwara ita kabaru 001 na ndihitukaga mundu na ndingimutiga ikua kinya atumia na ciondo taira ndirari kundu gitagwo jeti ngakora atumia na ngamakua to nio matumite nginya hau ndigwatua ndagerete kugura ngari karema no ndathuru ni andu akabaru no mweri umwe ngiya ngari riu ndiroga tuikarania na 2022 ngai ateithie ngure ngene na nene nigetha tugaikaranagia hau utongoria ni mwega na ni magwitikira ni mwega utongoria na ni magwitikira andu akabaru ngai ari mbere na ni ngumoria na kwenda kwao mareke tuikarania riu ni njoi wabici ya mai ni njoi wabici ya thitima ni riu ndina ugi riu ni hindi ni meiva njuge na githweri riu koguo riu ni hindi njoi ABCD na guthii na mbere gwa kabaru ni gutuma Njiiri wa njira athie na mbere nigetha kuria county assembly wira ukirutikane ha nigia kiria kiramuteithia na kigiothe but ni ndina confidence andu akabaru magutikira tuikania nao miaka 5 ngai ari mbere sababu umeiva ni meiva he mundu ngirona ameiva guku Mount Kenya ni ndi gutetera mundu to ni ndi tetagira hakwa no ni no njuge na kwenda kwao na ti gutetera mundu nigetha Nyeri kure
niĩ no ndetere His Excellency Mũtahi wa Kahiga turutithanie nake mĩaka ĩngĩ 5 o ũguo twaranagia ta rĩu ĩrĩa tũracainire nyamũ ĩtagwo transport bill, youth bill, cio tũrarĩ hamwe nake na tũraikarania wega mũno no roka wega mũno na transport bill ĩyo nĩ gũtũma Nyĩrĩ kũgĩa na discipline ho nĩ icio ũraigua anake a boda boda tũmenye ũrĩa tũkũmaiga wega. So niĩ na Mũtahi wa Kahiga no nyende tũthiĩ na mĩaka ĩngĩ 5 tũnyitanĩre ti kũmũtetera mũtetera no njũria andũ a Nyĩrĩ Ngai arĩ mbere andũ a Kabaru macokie Njiri wa Njĩra andũ a Nyĩrĩ mekĩre Mũtahi wa Kahiga tũthiĩ na mbere tondũ mũthuri wa bata na Njiri wa Njĩra nĩ mũthuri wa bata. Kaĩ mwena panic, kaĩ mũra panic? Tiko panic no nĩ ũkwenda rĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ aikari a Kabaru gĩtĩ nĩ kĩa andũ na aikari a Nyĩrĩ no kũmaririkania aiko kanitha nĩ ndirikanagio Ngai no agoka mwathani yakwa nĩ agoka na nĩ njũĩ ũguo rĩ ona hakũmaririkania ti tena mũno kũmera ũguo ti tena mũno tondũ ũngĩeterera harĩa nĩwe mambura mathũkaga magĩka atĩa makuhĩrĩria rĩu nĩ ũkwenda maririkania na maigue na andũ akwendera maririkania na ngerwo Njiri wa Njĩra ndũkamake tũrĩ hamwe. Tareke rĩrĩ Njiri wa Njĩra tũcoke ha youth bill. Yes, nĩ ndaigua ndagĩa na ka interest hanini youth bill. Yes, ĩrauga atĩa youth bill ũrauga atĩrĩrĩ youth aitũ nĩ atongoria rũciũ na nĩo na mbere nene kinya ndagĩka ĩno koguo tũrathiĩ tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya mangĩheo mbeca kana ũrĩa tũngĩanjĩrĩria rĩ nĩ magũkũra tondũ thĩna matigathiĩ na mbere tondũ mbeca irĩ kuo youth fund no nĩ aretio license kana aretio logbook kana aretio kĩ rĩu koguo tũikari tũkona moka tũkũmenya tũgwĩka na His Excellency Mũtahi wa Kahiga araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na nĩ akũma consider na nĩ makwĩrwo ũrĩa magwĩka. Ta rĩu gwakwa youth 5 manyitana magoka tugaikara thĩ tukamenya ũrĩa magwĩka tugathiĩ kwa waziri wa Jenda na tugathondeka ũhoro ũcio na things are working na nĩ kwega na youth tũkũmarora. Ta rĩu niĩ ndĩrenda gwaka horo 4 mbĩrĩrĩ gwa kũhoro nene Kĩmahũrĩ gwa kũhoro Njeti gwa kũhoro na Mũnyũ horo gwĩkĩrwo wifi na gwĩkĩrwo internet anake akwa magathiaga kũ browse kũu angĩ magathiaga gũthaka tũndũ na nĩ makuona kinya mairaha na nĩ akweheria kinya meciria magũkoma harĩa mũthenya mũgima na ũrũcio nĩ ngũruta na wifi yo nĩ ndutaga na twarĩtie na waziri Muchero na nĩ agwĩtĩkĩra gũikũ wĩra ũcio ũrarutwo rĩ wĩra ũcio ũranjĩrĩria kuma hĩndĩ ĩno ona budget ĩno ĩngĩ nĩ ngabacta ho tondũ rĩu ndĩrambĩrĩirie ũhoro wa barabara tũranjĩrĩirie ũhoro wa ndemu niĩ ndaingĩrire Kabaru gũtarĩ ndemu gũtarĩ mbwahũro na ĩmwe rĩu mbwahũro nĩ 3 kamwe wa Kang'ethe ũngĩthiĩ mapema andũ maranyua na maĩ kĩrĩa ũngĩthiĩ Kĩmahũrĩ mĩaka yothe gũtikwa tũrana thĩna ũcio wa maĩ rĩu maĩ marauma no ũndũ wa Njiri wa Njĩra wathiĩ kwa mũthigani maĩ nĩ makuma koguo ũcio nĩ mwega. Kabaru ĩno ĩna andũ taigana Kabaru ĩna andũ arĩa mabũtaga nĩ 13,000 no othe total rĩ nĩ ta andũ 30,000 andũ 30,000 okay yes twendenda tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũcira Kabaru thayũ Kabaru wendo Kabaru gĩtĩo etagwo Njiri wa Njĩra MCA wa Kabaru. Good, thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV twĩna MCA wa itũra rĩtagwo Kabaru rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Kieni na rĩtwa rĩake nĩ Njiri wa Njĩra. Maĩ maya tũkwarĩtie ũhoro wamo rĩ maya nĩ sagana tareke njoke harĩ kĩũria kĩu tondũ nĩ gĩacokerwo o rĩngĩ kĩũria kĩu kĩa maĩ marĩa tũkwarĩtie ũhoro wamo maĩ ma Sagana Regeneration Water Project maĩ macio marĩ mateithia Kabaru yothe na mahũthĩke Kieni na maĩ macio marĩ ma Mathĩra originally mathiĩ Mathĩra no tũkũ request Mheshimiwa wa Mathĩra tondũ nĩ arĩ mũgũnda kũu mbĩrĩrĩ tũmoke mwena ũcio koguo nĩ twaririe na ndaresistire na rĩu maĩ magũteithia mwena ũcio na mateithie mwena ũyũ ũngĩ ũguo bara yaumire hau hikana ĩnĩ atĩa ndikũmenya harĩa yoimire no ithuĩ na tũtionire na thĩna na ugire nĩ mehe cirera gwati mbeca ngacia mwaku kwa nyukanĩka ugire reke ngwĩre ũndũ wa maũndũ maitatĩ-inĩ na niĩ ndingĩhota kwaria ũndũ ũtantani ũrĩkũ na icio nĩ mehe na niĩ ndirĩ mehe thengio ona niĩ ndĩcirĩire mũno wa Njĩra witũ thengio ũrauga igathijachwira igathijathiĩ mũnyũ tũratũnegena kumohĩa ũngarũ
gũgĩũka ũngĩ tũtũraga twĩragwo na tũkauga no rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũrerirwo na twĩ nĩ gũthondekwo no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ rĩrĩa deputy president araugire nĩ agwaka kĩrĩa ũndũ ũcio nĩ ũratengerire arakire tarĩ catalyst bara no yanjie bara ya kilomita 65 21 kana 65 nĩ 65 to nĩ thiĩte ward ingĩ nĩ thiĩte Thĩgũ na ĩgathiĩ Thĩgũ mwena ũyũ weri onawe Njiiri wa Wanjĩra rĩ bara ya kilomita 65 no yanjĩrĩrie na mũthenya ũmwe atĩ tondũ mũndũ nĩ aroka ĩti ũndũ ũkoretwo mĩbango-inĩ ũrĩa mũbango-inĩ no yo itũ rĩ ũhoro ũcio ũratengerire mũno tondũ His Excellency was coming there no nĩ ngĩraikarire hihi cigana no ndĩ nama na ndĩ nama no ĩrathondekwo tondũ ĩrĩ process-inĩ it is the process koguo nĩ gũthondekwo ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo ho nĩ ũndũ ũkoretwo ho nĩ ũndũ ũranjirie acha ti ũndũ ũranjirie hau ũrĩa kũrahanĩkire rĩ nĩ ũndũ no ũtengerio hanini mũndũ nĩ ahiũhaga hanini tondũ IBC rĩ tondũ nĩ andũ gũkinya kũrĩa kara no wageithio nĩ Wanjikũ wa andũ akũrũ nĩ ndageithĩka mũno Wanjikũ wa andũ akũrũ nĩ akũgeithia no aroiga mwena ũrĩa ũrorete ena mũgũcira mwacamania Nyĩrĩ tuona na nĩ ngũmwetha na tũkũnyitanĩra na nĩ niĩ thikagĩria atumia tondũ nĩ retwo nĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri na andũ othe ndĩmahete gĩtĩo na niĩ matiũmona ndĩ ũhoro koguo nĩ ngũmwetha na tũkwaria ũcio ndorete nĩ ngũmũthikĩrĩria na tũkũnyitanĩra na ndikũmũkararia nĩguo kũrĩ andũ marerĩte by the way na devolution mahũrire biacara na devolution matie marĩho marutire mawĩra tondũ tarũ barabara icio ithĩ ti contractors makaga ni contractor makaga thitima iti contractors mekiraga nĩo makaga kũrĩ andũ tuoire marũni tũgĩũka tũkĩruta wĩra county-inĩ rĩu ndĩrenda gũkũria kĩũria gĩtakoniĩ gwaku tu nĩ general is a general question andũ twahũrire biacara na thirikari cianyu na mũtire mwatũrĩha nĩ mũkuaga ũndũ ũcio no ritũ ũrĩ ta MCA no nyende kũigua mawoni maku he mũndũ mwendeo nĩ ũratahwo indo ciake tondũ ndarĩhĩtwo nĩ Kĩambu milioni 7,500 na nĩ wĩra aharutire one devolution nĩ okire kũrehe maendeleo kana ruo kũrĩ andũ ona yarehe ruo kaũndũ gũkinyĩra kabaru na kũmenyekana mbĩrĩrĩ nĩ devolution yatũmire wĩra kũrutĩka kinya kabaru kau kanini devolution no nĩ kũrĩ maũndũ moru na kũrĩ maũndũ mega na niĩ nĩ ngũria na kwenda na atĩa kwahana atĩa niĩ nĩ ngũria niĩ na gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũratetera contractor othe nĩ arihe na arĩa matarĩ arihe in the process nĩgetha mahote kũruta wĩra tondũ nĩ magũtahwo na nĩ marutire wĩra na mbeca irĩho koguo in general mũndũ angĩruta wĩra na kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha wagĩrĩire kũrĩha nĩguo haya mwarimũ Paul Gathito kuma Nyĩrĩ aranjĩra kama ũgeithia mheshimiwa Njiiri nĩ ndageithĩka na nĩ arona wĩra kũrĩa mashinani pio nĩ ndĩrawona etagwo mwarimũ Paul Gathito kuma kũrĩa Nyĩrĩ ndĩte arimũ mũno niĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno na tũraĩra mũno na nĩ wĩra mwega mũno andũ arĩa mũrĩ ũtongoria-inĩ rĩ mũthurĩtwo mũitĩ-inĩ mũiguaga gĩthurano gĩakuhĩrĩria mũkanji kũruruma nda niĩ ndirumaga nda tondũ ona ndanakorwo kuo niĩ ndanarũgama ngagwa mũndũ ũrĩa ũngĩũria MCA wĩ kĩongo kĩũmũ na ngoro nyũmũ na ũĩ Ngai arĩ kuo na ũkaga rĩrĩa kwagĩrĩ nĩ Njiiri wa Wanjĩra koguo niĩ ona 2022 ĩyo qualification nĩ yaũkinya nĩ gũkorwo muoyo koguo niĩ ndĩ na mbara na kĩgĩ yothe na niĩ ndiramaka tondũ nĩ no tũgũikania na andũ a kabaru mĩaka ĩngĩ 5 mũndũ angĩgwa iguaga atĩa mũndũ angĩgwa gĩthurano Kamau wa Kang'ethe ti ũndũ mũhũthũ na nĩ ũndũ kwenda Ngai ateithie mũno tondũ gũtirĩ mũndũ endaga gũcindwo na mũndũ wothe arũgamaga acindwo acinde mũndũ wothe akaga atĩa na Kenya thĩinĩ wa twĩ naguo nĩ tukubali kushindwa wachindwo kubali no koragwo na kĩndũ gĩtagwo plan B ndũgaikarage oro hau nĩkĩo ũrona andũ makĩita makĩnyua ndawa gĩana kaũndũ atĩrĩrĩ Ngai nĩweke kwenda gwake na ngĩko ũrĩ ndũngĩũraga no nginya ũthiĩ na mbere niĩ ndihũra ngoro niĩ Ngai arĩ o kuo no nĩ njũĩ maũndũ makwa nĩ mega na Ngai andeithagia na akandeithia ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo nĩ ndĩrenda tũthiĩ mĩario-inĩ tũigue mĩario ya speaker wa bunge Justin Muturi akiaria na Inoro FM marĩ na Jeff Kuria tũmũigua hanini na ngũririkania atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ speaker wa bunge Justin Muturi egũkorwo gũkũ gwitũ hwaĩ-inĩ thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 twambe tũmũigua oro hanini nĩgetha ngĩcoka kũrĩ we Njiiri wa Wanjĩra no ũhoro ũkuga thiĩte bunge nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kũndũ bunge matarĩhagwo sitting allowance tondũ rĩu woka rĩ oka kũruta wĩra ũcio icio no cio ciacenjirio ti mĩcara ti mĩcara mĩcara ũrĩa SRC matuire nginya ũmũthĩ ũyũ na niĩ no nyende gũchallenge mũndũ wothe ũĩ gũthoma ndĩmwĩre athiĩ athome Kenya Gazette ya tarĩki 1 mweri wa 3 2013
na ya tariki ya mweri wa 5 no mweri wa 7 2017 ugo maugire tiga ginya mubunge ona ginya ya president rero matimenya gate state president ne state officer, ministers ne state officer, governor, deputy governor, MCA na bunge othe ne state officers. Na horo ko ni mishara ya state officers othe oditamenagwo otuagwo ne Salaries and Remuneration Commission. Na mego tua ni uguo tondu tianonga mahetirie ginya majaji riu gugu akonya majaji ne SRC mathia makauga amekuri huri riu ithuĩ tũngĩongera tũrĩ wonu no ũngĩongera mũcara ametagwo auditor general nyara inegene control budget ne ekwira treasury mutikariri mbeca icio tukia kuririzwo muguthi naku utigire mungiona koguo ni oro gigi ora igera jira Kenyans na makoro na no majethikie ni thithie mundu wa maheni aca okay ni na juga ura wathora uga ati mubunge kuma ile ndakwira ndiria ikarathi ikiongera mishara nigukoretwo na bara gatagati ka honge ithatu cia thirikari legislature judiciary na executive hedere ya honge icio cia bata muno cia bururi cia rwari mwananchi wa kawaida na andũ arĩa maikirie kura na andũ arĩa matũraga bururi ucio ri meha honge icio ithatu cia thirikari ingĩrwari nĩ Wanjiku ũkoragwo akiumĩra na no njuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na mawoni tofauti rĩ ti bara na nĩkĩo kaingĩ njugaga andũ rĩ maikare thĩ marie heri gwatuĩkaga atĩ nĩ ndĩrauga majaji mareka kĩ kana kĩ niĩ ndĩrauga njugaga nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa igoti jaji egũtua cira mwananchi wothe ena haki ya kucomment thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa itua rĩu as long as ndũraruma jaji ũrĩa ũtuire cira ũcio gũcriticize ona nginya judiciary yenyewe ũguo nĩguo tũraga kũu tondũ cira ũtuagĩrwo igoti rĩrĩ ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũmwe akaga kũiganĩra agathiĩ ta rĩu ĩno ya BBI yeye ndwaiguaga ta rĩu andũ arĩa maugaga makĩaria kũrĩa rĩ maugaga jaji wa igoti rĩrĩa rĩa kĩanda rĩ mahetirie they misdirected themselves tiko maruma ugo nĩ utaratibu ya kiwatho niko criticize mara criticize decision ile ya igoti rĩa thĩ arĩa megũthiĩ na mathire Supreme Court rĩ megũthiĩ mauge magakorwo makiuga atĩrĩrĩ aya nĩ mahetirie na arĩa angĩ nĩ mahetirie hiyo ni kawaida na leo gũthiĩ ũguo rĩ ona mwananchi wa Kenya wothe ena haki ya kuga cira ũcio ũratuirwo rĩ ndinatuo wega kana ũratuirwo wega iyo ti haro na kaingĩ nĩ njugaga ta rĩu ona rĩu nĩ njĩrĩte kuĩra Chief Justice nĩtiagĩtwo nĩ kamĩtĩ ngĩmĩra aca Chief Justice ndũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ya bunge uria tuhanaga ri ni twikaga mĩcemanio twaragia Chief Justice na niĩ na president no guo nĩguo gũtũraga duniani kote thĩinĩ wa demokrasia iria functional teno itu kwaranĩria tigũthiĩ ũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ ĩko aca nĩ ũgathiĩ mũkarie ũkamenya rũhonge rũrũ maũndũ mahana atĩa generally rũrũ rũngĩ maũndũ mahana atĩa rũrũ rũngĩ kũhana ũũ mukaranĩria rĩu rĩ o mũndũ akahana concerns yake iyo ni consultation na gũtirĩ kũndũ duniani andũ matekaga consultation ti haro devolution rĩu nĩ yakinyia mĩaka 11 kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba no tũiguaga magavana kũrĩa mamwe manegenaga nĩ mbeca itikinyaga ũrĩa kwagĩrĩire ona hĩndĩ maraugĩte gwĩtũkĩra governor wa kũrĩa kwanywe bwĩtagwo Martin Nyaga wa Bora no mũikarĩte wa Council of Governors akauga nĩ mekũrũgamia motungata mamwe devolution nĩ mĩaka 11 rĩu
governor nĩ aranegena, senator nĩ aranegena, governor metwo mathiĩ gĩikaro-inĩ gĩa senate matirenda gũthiĩ, MCA nĩ maranegena, impeachments. Weri ta mũndũ wĩikarĩte thĩinĩ wa thirikari icio cia hau kabere neno ya gatiba njerũ, woni waku rĩu, na nĩ mũndũ ũkĩũĩ watho wĩ wakiri, wanakorwo wĩ jaji, wĩ speaker, woni waku nĩ ũrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere kuga ithuĩ twĩ andũ a Kenya twekire wega mũno gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo devolution, no nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria ikoragwo ho. Devolution rĩ yathiĩ na nĩ njega, gĩtũmi kĩa devolution tugaga atĩrĩrĩ, tũratwara decision na ikajua na gĩthũngũ, decision making to the lowest level. Turatwara mbeca, resources to the lowest level. Ati Wanjikũ nĩ woriuga kĩrĩa araigua kĩramũthĩnia thĩinĩ wa kaunti yake, no twari ũhoro wa ma, ũguo tiguo kũrathiĩ thikũ ici. Kũndũ kũmwe na kũmwe tiguo. Andũ arĩa matuĩkire magavana na MCAs na acio angĩ othe me thĩinĩ wa devolution rĩ, nĩ magĩrĩirwo kuoya kamweke mathiĩ mambe mathomithie andũ na kũu atĩ rĩu kĩrĩa gĩkuo ti ĩrĩa yatagwo tene district focus, yarĩ rĩu mbeca ciuma harĩa kĩrĩa ciathĩagwo through the ministries, ici iroka ici nĩ citũ, na rĩu twagĩrĩirwo gũikara thĩ tuge atĩrĩrĩ, twĩkĩre priority citũ gũkũ, nĩ maĩ, nĩ thukuru, thukuru thĩinĩ wa devolution no mathondeke ũhoro wa early childhood education, nĩ mathibitarĩ. Na njuge niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩnegena tondũ health nĩ devolved, ngirigaca nĩ devolved, no twathiĩ kũrora gũkũ rĩ mbeca iria iratigĩrwo thĩinĩ wa gũkũ headquarter, naguo nĩ mwena nĩ ũkoniĩ health nĩ nyingĩ mũno ũngĩthiĩ gũkombea na iria irathiĩ thĩinĩ wa kũrĩa mashinani. Mbeca icio iria kate gũkũ headquarter, haha matigĩirwo policy na referral hospitals. Ngirigaca tarĩu twagĩrĩirwo kũrĩa mashinani tũkĩona extension workers mandĩkĩtwo, no rĩu na magavana maitũ rĩ meciririe mbeca cioka rĩ cia gũthiĩ kũrehe supporters ciao, ũgakora kũndũ wetwo environmental officer, ũgakora tũmũthuri tũkũrũ, niĩ ndanona gwitũ tũthuri tũkũrũ twa mĩaka 70 75 ona kũndũ kũngĩ njũĩ atĩ nĩ environmental officer, ũkũria ũyũ nĩo environment nĩkĩ, ũkerwo political environment, na nĩ mũndũ ũrĩagwo mũcara, ũkarigwo hia kaĩ magavana maitũ matuĩkire ataaramu aingĩ atĩa. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo nĩ njega mũno devolution, na ũngĩririkana noguo mũnene wa bũrũri akoretwo akiuga tware resources, no resources icio ciatwarwo kũrĩa rĩ, please nĩ wega tũrie andũ aitũ arĩa in charge, governors na arĩa ma MCA, tafadhali ikarai thĩ mũcire, tondũ rĩu andũ thĩinĩ wa kaunti nĩ andũ anini, nĩ mũgũhota gũikara thĩ muge atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ twĩ nacio, tũgwĩkĩra cigana mwena ũkoniĩ development, na nĩ cigana tũgwĩkĩra recurrent, mũndũ agwo nĩ mĩcara kĩ na kĩ, nĩgetha na mũcoke mũria atĩrĩ, tondũ ici nĩcio irauma kũrĩa central government rĩ, national government, ithuĩ gũkũ rĩ iria ciĩtagwo own source revenue nĩ cigana tũnganagia. Ũmũthĩ ũyũ kaunti gakuĩ ciothe Kenya ciunganagia mbeca nini iria ciĩtagwo own source revenue gũkĩra county council ciria ciakoragwo tene kana municipalities. Nĩkĩ gĩathũkire na services rĩ ti atĩ nĩ iragĩrire, aca kũndũ kũmwe ũkaigua no maranegena, au nĩ ekwenda harũrũ, tondũ nĩ problem ĩrĩa ũhoro ũcio, na nĩkĩo ngoretwo ngĩaria ũhoro wa governance. No nginya bũrũri ũyũ twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo governance. Waheo nafasi ya gũtongoria mũingĩ rĩ, please tiga gũtua wabici nĩ nduka wahingũrĩrwo.
oka riu gwiciria ati riu ni gatuka wahingura ni biacara yaku aca wira ucio waheo no gutumikira muingi na wi kuria mashinani ko ni tura ko taru county citu ni rauta wira wega ri ndi magiru taru uguo makiwa mekara guthondeka economic blocks ke county igira shidana no hota ko kuragia kahua ani amashani aria ni iria ugakorwo kundu ri andu mararora kiria kiuma githondeki kuraga na njira njega kwa area yao nigetha kira mutahota gwika uria gukuria ri ago mutikuragia bebe tigana na horo wa urimi wa bebe ni mukagura kuma kwa county iri ingi aria makuragia mboco na magikurie mboco na makuragia njugu makurie amaembe na meke uguo o maundu ma muthemba ucio aria mahota kuriria ng'ombe cia iria mareithie aria mahota kuriria ng'ombe cia nyama na maken karejo niki ni horo ndiona twenda gututari rocket science ati horo murito uguo ni horo motho muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV twiguko giikaro-ini ikia thengio muno ucio ni Jeff Kuria wa tafarira ya Hagaria Inoro FM makeraniria na speaker wa bunge ya bururi JB Muturi na hwaini wa muthi thaa 3 gathoni wa njehia na ukorona giikaro na speaker Muturi nigetha tukiigue maundu maria gukorwa agitwira hwaini thaa 3 cia rucini hari miario yake ni ndaigua speaker Muturi akiuga horo wa magavana ne tatu tukamahinguriirwo ne yana ngerekano ya kwao auga gukoragwo nginya na advisors environment ado miaka hakuye 70 kido auga MCA ne matarutaga kana mafati kurutaira wa kumurika magovernors na thirikari cia county undu ucio woka hinda riega muno tondu studio dena MCA wetagwo Njiiri wa Wanjira wa kuma Kabaru no igwo ria mwero ni Muturi ndego na ni muthuri hete gitio muno na ni atwarite National Assembly wega muno na mbere uguo njokerie Jeff Kuria ngatho tondu Jeff ari mbirire na kire mubira mwega muno na nake magikena muno na njokerio na muchimi wa kieni kanini kega tondu mari nake na mbeu njithi ni turarora na tugeka Muturi aroiga magavana ne gatuka mahinguriirwo na inyu MCA amwe ni ta mutarutaga wira wanyu wa gufuata resources na priority ya resources di kwari horo wa county ngi gwari horo wa county ya Nyeri igweta kwanyu gwitu kohorerete toni turauta uria wagiriire wira kwa mbere ni wa ko represent andu we do it wa kere ni wa guthondeka mawatho wa gatatu ni oversight maundu maria marahanika Kabaru njari gwakwa ni ndiramona mega na ndirekore kwagiriire kira kiagirwo ka Kabaru ni kiroka no iroka rutika kwa gwitu Nyeri kwanyu tinduka yahingurirwo gwitu tinduka hingurirwo na Manyeri na ni kiuraigwa kohorerete ni witene kwari bara kama wakang'ethe kwari bara nene muno riu kuhoretwo wira ni urarutika na gutire ward igicokia na ikagore kwagirire tondu ithikagiriria andu ndani Kabaru ongerio priority cia Nyeri ne iriku andu othe kana no maundu mariko murekereire mwaka uyu wa mbeca cia thirikari youth tondu youth ni ina horo ucio ni mutongoria rucio ni ona mbere ya nene ni omena thina koguo turayo thikire ni ndagika ino horo icio aigwa ndoiga maundu mothe tureka mundu wa nduthi mu youth nigetha security yage depression yethire gutige maundu maingi iyo niyo priority twa ya mbere ya keri hi no nyende gweteitha ya keri ni mai water nigetha wira wonekane nigetha kinya mu youth ucio agathia karima nyina karima chwa karima wa beno wa mai wa gatatu ni thitima to kungiaga thitima ndungiruteka tondu kinya communication kinya githomo kinya maundu mothe ni thitima na wira ucio nuraruteka haya thengi macio matatu ni maiganu ni mo turifuataga kuona ati ni cio priority cia nyina kana ni mwagi Nyeri wira turaruta youth mai na thitima no thitima kria national ni national no na ithu no turaruta wira tondu andu acio matioi andu akabaru matioi national Mojiri wa Wanjira kwa njora mathurire ona matimenya undu ungi majura tutire thitima na ndiagire kumera uno utoni ni ndira access ya ukawa bichugo kuna huko na Uhuru wa Kenyatta ni okire his excellency na kinyitithania na andu a thitima na wira ucio ni ndirageria no uria utangikika muthenya umwe but ni tukuiganira asante he mundu etagwo Mwago Anthony Mwago ni mundu wa gwaku na arauga ni makona group ya andu disabled ndire ya tamburo na ndire ya tuika kiria mwanake ucio Mwago ni mwanake njui na tuteithanitie na niekire kinya harambe na ngethi harambe oni personally na tugiteithania nake group nie ndatwarire mucho ni bunge PWDs
nĩ niĩ ndarĩ wa mbere matuĩke recognized no ũrĩa gũtangĩkĩka ndagĩka ĩmwe no his excellency mũtai wa Kahiga ũhoro ũcio nĩtũraririe ira wa youth atĩ mũndũ wothe tondũ nĩ kwenda kwa mwathani ũti na niĩ ndagĩka ĩno no ũyũ nĩ disabled nĩguo already nĩ ndĩmwe nĩ njũĩ mwanake ũcio na no ngũmuona nĩ tũkwaranĩria ona nĩ njũĩ ũrĩa tũgwĩka no nĩ magũtuĩka recognized tondũ nĩ magũtuĩka registered harĩa nyamũ ya youth bill ugo marenda kĩrĩa thĩna wa mwago nĩ kũrĩjĩcwo thĩna wa mwago rĩ nĩ gũtuĩka recognized na magatuĩka akorwo nĩ kandi akayo ya NHIF to ndahota kwĩyethera akorwo nĩ ũrĩa gwĩkweki atĩ akorwo nĩ rũni akayo period takaheo rĩu ithuĩ kinya nyũmba kũrĩa nyĩ twanjĩtie gũcenjia ikanjia gũthondekwo atĩ kinya ũcio ũtarĩ na hinya harĩa arĩa angĩgerera kinya parking witũ ũngĩthiĩ nĩ ũkuona harĩ parking ya mũndũ ũtarĩ na hinya nyĩrĩ ithuĩ nĩ tũrarutana tukanyitanĩra nĩũratetera thirikari ĩyo mũno tigũtetera nĩ ũrĩa kwagĩrĩ na ndĩraria ma na nĩ ngwenda ũrĩ chera ũke kinya kuo na ũke mũthenya ndũgũkĩa ũtukũ wone ũrĩa kwĩrwo kũhana na nĩ wake na kamwe wake ng'ethe umuteteire ti ũhoro wa gũtetera nĩ wĩra tũraruta na tũraruta ira tondũ tũraiguithania na tũtiokanagĩria tũrĩkanagĩra ũũ tũkarĩkanĩra ũũ tũkaria ũũ tũkaria ũũ ta rĩu ndemu yo no nginya yenjwo milioni cithate rĩ tũiguaga rĩ nĩma chia atĩ mũnego wa MCA gũtirĩ mbeca wewe mũnethate wakũna thate wakũna rĩu reke ngĩkwĩra ndũngĩaga 30 mondo ũrĩa twĩkaga ciĩtagwo projects okay ciĩtagwo projects his excellency mũtai wa Kahiga kanjĩra akoiga njĩri wa njĩra ndakũnengera milioni cithate ta njĩra nĩ ha andũ akabaru maroiga niĩ ngoima gũkũ ngathiĩ kabaru tũgaikana andũ akĩmahũrĩ makoiga maenda maĩ project hiyo ni milioni 3 ngathiĩ mere makoiga maenda nasari hiyo ni milioni 2 ngathiĩ Kadune ni barabara ni nathari no ti mbeca ona nduru kĩyothe na wĩra ũcio kaheana no karuteka koguo ni project mbeca haya thengi he mũndũ wauga speaker Mũturi ndaneta thuri akũrũ wega kuga tũthuri tuhetwo wĩra kũrĩa Embu speaker Mũturi agĩko Jeff nĩ ũranjigua mwĩra hau arerwo acũnge mũhera ndanahe gĩtĩo andũ akũrũ nĩ gwĩta athuri a mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ tũthuri atĩ tũthuri tũkũrũ tuhetwo wĩra speaker Mũturi ndĩrerwo ngwĩre nĩ wagĩra andũ gĩtĩo andũ akũrũ gĩthomo kĩa MCA atĩa kuratuĩka mũkorwo na degree nĩ support a gĩthomo tondũ na ithomithĩtie ciana ciakwa no wathani ti gĩthomo wathani ti gĩthomo niĩ ngũria ũndũ ũmwe reke gũke andũ a degree 5 rĩũke ma PhD moke form 4 andũ akabaru macagũrĩ arĩa makwenda tondũ nĩ andũ athomu nao nĩ moĩ tondũ no uthure mũndũ wa degree na ndoneke no uthure ũtarĩ wa degree na ndeke ati tau twa na mwechimiwa mwega mũno wĩtagwo na Ngai amũiga wega mũnene wa Kairũ mwechimia ũcio atutire wĩra mwega mũno na tukauta wothe na ndarĩ wa degree tũjoka tũkĩya area atatu kana kĩ koguo gĩthomo niĩ ndihũra gĩthomo I support education na andũ mathomithie mwana na kĩrĩa ũngĩhe mwana no gĩthomo no tikio level ya kũgauge leadership tota rĩu niĩ ndike na degree no ndĩna diploma na nĩ ngũthoma ona ndirari cukuru ni covid yagiririe no riu no ndu wonjio ri ni uri adutite wira adutite munene muno na ngathi kuru nene muno koguo uhoro wa githomo ni utige kugeja radio chip githomo na utongoria icio ni ciheranire ona mundu tari muthomu no atuike good leader mundu muthomu na good leader no ndirahura githomo ni githomo na aciari mathomithi ciana na nikio ndirafomu nyamu itagwo Njiiri Foundation ya githomo mwana wothe wahituka ona utahitukiite na nĩ arathi cukuru mwana wothe athome wa kabaru okay good he MC ũrakugeithia gĩthaiga ũrĩa warurie nĩ ndageithia kũrĩa Nyandarua ũcio niwe wanjĩrĩ ũrekire atĩ thutha-inĩ na tũraĩ nake handũ na tũrateithania mũno niĩ ndarĩ ũmwe warĩ mũgũga tondũ nĩ ndathiĩte gũteithia mũthuri wa kũu nĩ mũrata wakwa mũno na gĩthaiga arĩ kuo na twarĩ hamwe na ithuĩ no thayo ona kũu ndarĩ ndoigaga thayo makoria yo MC ũyũ wake gĩtĩ gĩkĩ wonire atĩ na thayo ũyũ wamĩte o kabaru ndomĩte o kabaru ngoka tũteithanie na kũmera gũtirĩ kũrumana gũtirĩ kũringa mũndũ twarie na twĩre Ngai tondũ arĩ gwĩka maũndũ make gĩtĩ nĩ wĩkate o ta ũrĩa njĩrĩte andũ a kabaru Ngai amũrathime na mwĩtĩkĩrie ĩtĩkĩre twĩkare na njĩra wa njĩra mĩaka ĩngĩ 5 ngwenda rĩu uge ũhoro tondũ mũthuri ũrona hakuhĩ na niĩ rĩ etagwo Ngeshwa wa Mbui nĩ ndagĩtarĩ wa Mandasho no wa Mbui ta Njiiri wa njĩra ciana cia tumia na ndikũhũra thuri no igaikara wega na Ngai amateithie netikire to niĩ nderetwo nĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri kuma ABC na ndiendaga karamu ndiendaga gũthoma na kĩo nginyĩte
koguo nĩ ũndũ wa bata mũno na mũciĩ Kamau wa Kang'ethio kũraga na wagira nĩ mũtumia athuri tũrĩ okuo ta rĩu wakwa niĩ ndĩratũra gwatua na nĩ mũciĩ mwega na kĩgĩo na mũtumia ũrekaga atĩa no ko nĩ mbeca icio ndaigire tingĩkia koguo atumia maheo gĩtĩo na nĩ kwagĩrĩire na niĩ nĩ ndũagĩra 2/3 gender rule aya gacira kau ndikogera Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe ũrĩkagera hĩndĩ ĩngĩ kau ka ũhoro wa mwana wa mutumia ndakoria kĩũria kĩahota gũkũraraka mũno iyo na kĩngenda niĩ ndirakaraga kuma tene ono na ũrie kinya andũ akabaru ona twaikara naye tondũ nĩ njũkĩte na no ngũka ũrĩa ĩngĩ tũke twarie ũhoro ũcio ndirakaraga nĩguo thengio ngwenda uge ũhoro nĩgetha magĩe na ihinda na ũrĩa gũtũhe ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ niĩ ndoiga kabaru thayũ na ndera andũ akabaru nĩ ngatho kĩrĩa ndĩrarĩa kĩrĩa ndĩranyua niĩ ndĩna thirĩ wanyu nako ndĩna thirĩ ndĩna karĩko barabara icio itigarĩte iria ndĩrakũrũrire nĩ igwĩkĩrwo mahiga na niĩ tũkũbithania na inyuĩ na nĩ ngũmũthikĩrĩria ndamwĩra ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ gĩgũkora harĩa ũrĩ no nginya ũthiĩ ũgethe itiakorirwo wacio mũciĩ ciamũkorire mũgũnda andũ a Kabaru mũrĩ a bata kuma kũrĩa Mbĩrĩrĩ ithe wa Cirũ gũthiĩ Kĩmahũrĩ Kahunyo Gachara gũthiĩ kinya Jeti Maiko na Mũhati othe gũthiĩ kinya Gĩcũkio Mũnyo na Wanderi andũ acio tũnyitanĩre na tũgaka Kabaru thengio mũno na ngĩrĩkia wa mũico biũ nĩ kuga Ngai amũrathime na amũteithie na mwĩtĩkĩre tũikarania na mĩaka ĩngĩ 5 asante thengio mũno Njiiri wa Wanjĩra wacoka Kabaru mageithia mũno thank you very much Kamau wa Kang'ethe nĩ ngatho mũno na ndakena mũno na Ngai ateithie Inoro na ateithie ciamani wa Inoro na family yake na andũ arĩa othe marutaĩra gũkũ tondũ Kabaru nĩ Inoro na nĩ rateithia kĩrĩa na nĩ ũkaribisha na mũkena Njoroge wa Gĩthĩnji na titagũkũ kumagwo na kĩndũ tũthũire no mehe cia thank you ndakena mũno nderwo nĩ anga mũndũ aiguaga harĩa arenda kana mũndũ onaga harĩa arenda ikana nĩ atĩa tondũ he mũndũ etagwo Joseph arauga haca Kamau mũturi speaker ndanaria ũru ũguo nĩguo kwao kwaragio kwa mũturi athuri akũrũ metagwo tũthuri nona niĩ gwitũ rĩ athuri akũrũ rĩ tũmetaga mũthuri kana athuri no atĩ kwa mũturi nĩ tũthuri kĩndũ thũire no meme gũtirĩ kwa mũturi na gũtirĩ kĩ athuri nĩ athuri gũtirĩ kwa mũturi na Kabaru na kĩ mũthuri wa Embu mũthuri wa Nyĩrĩ mũthuri wa Lamu nĩ mũthuri koguo nĩ athuri Wamanda cokai